Jumatatu tuko tukirora horo wa micii itu na kwiragwo kwaria tigutua cira kwaria ni kwenda na muthira chokanirie ciuria twiyurie ithenya ria baba kana ithenya ria muthuri kana ithenya ria mundrume thiini wa mucii makiria mahinda-ini maya turi ni ririko. Muthuri no gukatu akaneana kiria kirabatarania kana hena maundu mangi arabatara gwika makiria mwirira-ini wa kiriu. Muthuri uria wokaga agathamara andu othe maundu agacaria kuria kurira ciana igicaria gacigwa nginya rungu ri na imwe thutha wa ndiro. Muthuri ucio ari ona ithenya riake ihinda-ini riri. Macio ni mututukiriria muthenya wa umuthi korona kiuria kana woni na baito SMS ni 2288 niyo 2248 tondu thuthuria wiriga gwikwo uronanirie ati micii mingi iratongorio ni atumia. Good morning. Thini wa studio twina mutarani ogwitwo Bishop Haron Garuya. Bishop Haron Garuya ni mutarani na no ndumwe no muhunjia no muthi gwikira ngufia yake ya utarani na ni muciari na ona titigite tukiga muno ni ithe wa Garuya Junior koguo ni mundu rikarani na ciana nene kana mundu rerete ciana igakorwo ci nene. Na Bishop Nyambe Ngunyichoge ni wi mwega rucini. Ndi mwega muno rucini Njoroge. Kuria Kameretho ni kwega. Kameretho ni kwega no kaheho kaingi. Karaoka ginyaga turehera kahoma kidogo. No kuri macio mothe Ngai akoretwo ari mwega. Kameretho ni ndigire gwikwega andu othe ni ega na rimure Sahuru ni koretwo njega. Niguo ni jiru ndagikinya guku ndikimugeithie. Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Karibu sana. Asante. Ndiamenya kwina maundu mengi matuko tukariria makiria megi horo wa ithenya ria muthuri. Ndio ta ithenya ria muthuri roka rihingitwo ni ciana na nyina uria mareka kana aciari atumia na uria mareka ciana ukona ta muthuri araigwo keheri-ini hari ureri. Mwiroreri ni ngwamba gukugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo haria hothe uratwirorera. Njuge ni thengio muno ni undu wa mweke ucio mwathani acoka gutuhe nigetha twariririe uhoro wa micii tondu ni njaragia wega umanaga na mucii na riria mucii kwaga thayu na riria mucii kwaga wega maundu mothe maratuima na nja mathia makahingicana. Riria muthuri mucii muthuri akoragwo Biblia yugaga muthuri niwe kiongo kia mucii kana muthuri niwe the head of the family yani kuwa niwe obati gukora gitongoria maundu mothe thiini wa mucii. Na riria muthuri akorwo atari responsible thiini wa mucii wake mucii ucio no kuharana uharaganaga tondu kirikano gitwiraga ati riria mutwe ugithuka ona mo maguru na moko mothe ni guthuka mathukaga tondu Ngai akiumba kuma kiambiririo mbira muthuri mutwe wa mucii ni kurabatara muthuri urarumbuya mucii wega na muthuri uraurora wega na muthuri na meciria mega ma mucii tondu muthuri niwe gitugi kia mucii na nirabatara kubanga wega no muthuri angiregera mucii ni waga kurugama. He uthuthuria wiriga gwikwo na ndakorwo ndagweta hindi yo go introduce ndaiga ati akainge ugitwiria micii mingi iratongorio ni atumia wakora muthuri ona ndari handu okagira nginya matua maria manene ma mucii ati wira wake tu no go provide provide gutire handu angi matua mangi aroneka megi horo oreri niguo no kuma okiambiriria tiguo kwari riu ni athuri mathire makiregera makiaga kumenya wajibu wao thiini wa muturire na makiaga kumenya wajibu wao thiini wa mucii tondu muthuri ni ari roro nene muno thiini wa mucii wake na riria riothe muthuri aga kumenya ati we niwe mutwe toguo ndagweta maundu ma mangi mothe mokaga maharaganite riu nake mutumia ndangiitikira mucii ukigwe na ni ukiwe mucii ni wa muthuri na mutumia riria muthuri aga gutwika responsible ni mweke ahinguraga ukona mutumia ni uraiguika handu hothe mutumia ni woroneka tondu ringi na ringi ciana ciageria gwetha ithe itiramuona mahinda maingi mara marona nyina ni uramekira tu maundu tuna thiku ici ona athuri aingi ona nginya thukuru matithiaga riu ngirora muno atumia nio mathiaga na uhoro ucio ni ugwati munene muno muturira turatura tondu kwaga gugakinya hindi ciana ciage kumenya ithe kana kwaga gugakinya hindi ciana cione ithe tatari wira arutaga tari nyina warutaga wira koguo no njaririe muthuri o haria hothe aratwirorera ndimwire we niwe wina mweke mwega muno na niwe Ngai ehokeire mucii ucio koguo wona waga korora mucii ucio waku muico gukirikiriria waga gugekora winja no ukore mutumia ona niwe ciana iraigua he kiria yumirio gakora hindi ya gwakinyirira mwana ni ahitia muthuri atua kuruta mugambo akerwo tiga kuhura mwana tiga kuria ciana ugakora discipline ya mwana irakorwo tari nyina tu atigirwo muthuri arona tari kuhitia arahitia ndiraiga ndekwenda undu tocio ni kuraringana na muthuri ni muthemba uriku tondu athuri ni aingi na ti micii yothe ihana uguo tondu kwi mucii mundu mwigatha mtongoretio ni mucii wakwa nie ni njugaga gwakwa tondu nie ni muthuri kuo yes na ndingitikira mutumia ate niwe
uri njiraga uria ngwika ciana kana mutumia no uri njiraga ngwika uu tondu Biblia twiraga thiini wa Maraki 4 na muhari wa 5 ati Ngai akiuga ni ngarekia munabii umete iguru kwa Ngai na rira munabii ucio agoka ri ni akagarura ngoro cia ciana na maithe nigetha mendane na wona marikia kwendana ri nigetha na nie ndi Ngai ndikarehithirie king'uki thiini wa bururi muthenya uyu wa umuthi muthuri riria aga gukorwo responsible mutumia agakorwo niwe responsible na njira ingi ni kuga atiriri ni king'uki twicaragiria thiini wa bururi na nikiro na mahinda maingi ciana nyingi ona ciana kena ciiritu ni ithiite ikahana ta irathi igitwikaga igege cia githemba tondu ringi na ringi ri kirathimo giki kia Ngai ri ni kiagire tondu muthuri ni magire kuiguana na ciana ciake ngoro ene ererwo ati ngoro eno ni ikagarurwo nigetha maithe na ciana makendana ugakorwo ucio wa maithe na ciana hatire handu marendana riu koguo magakwendana nake Ngai akeheria kirathimo giki yake no rira maiguana na mendana Ngai arekagiriria kirathimo naguo bururi witu ukaga kwekwo muthe turi ageke muno ni tondu wa ciana ira mana kuiguana na ithe maka kuiguana na aciari na mwana arega kuiguana na ithe ri in most cases ri moragira kwi nyina mutungatiri kana mutarani witu muthenya umuthe bishop thino ngidirona munene ni ati thaicio rakora kindu kiria to co-parenting wakora muciari muiretu na kana muciari mutumia na muthuri we ni mahitanirie dukugo either muthuri tondu mwana agitigwo na nyina muthuri aroko thiko nini muno kuona ciana ciake ringi na tari mweri kana rimwe kwa wiki gukorwo muciari wa muthuri atari hakuhi na mwana ni kura affect ukuria kana ureri wa mwana gukorwo muciari atari hori nduri handu ra affect thiini wa mucie wa mundu tondu riri kirekano kia Ngai kiugaga atiriri Ngai akiuga thiini wa kiambiriria 2 na mweri 18 akiuga muthuri uyu mundurume uti wega aikare wika ucio ni Ngai warithi ni mugambo wa Ngai ti wega muthuri uyu kana mundurume uyu latha aikare wika ni ngumumbira muteithia uria maganirirwo na that means muteithia ni kuga atiriri muteithia ni ta deputy oguo ni kuga riria president atari kuori deputy niwe na mamura no na hane hatufatara kindu twitaga cooperation kana ngwataniro riria muthuri na mutumia me ngwataniro ona muthuri akorwo ndari kuo kana ni athiaga gaikaranga agacoka guka mucio no urugamaga tondu muthuri na mutumia ni makommunicataga kiria kingithukia ri ni magikorwo muthuri na mutumia matiraiguana ni mahitanitie magikorwo ni mahitanitie ri riu ndugeterere thayu thiini wa mucie tondu mandiko ndathoma hara moiga atiriri ona he mandiko mangituthomaga na Kamau akang'ethe ni amendete muno mara makoragwo thiini wa Thaburi 133 mara moigaga atiriri ni uhoro mwega atia ona wigikeno riria andu aria mari nyumba emwe ri guikara maiguanite kwiragwo no ta maguta makinyurukira nderu-ini cia Haroni no githe ukienda kurikiria kwiga atiriri tondu kuu ni kuo Jehova athagiriria kirathimo giake riria muthuri na mutumia maiguana na ciana anja ya kuiguana kouri gukorwo wari kirathimo kia Ngai koguo hatina excuse yo nemwe ati muthuri na ikaraga agigoka ona hindi we na ku wira-ini ri kana ari utungatari nake deputy guku mutumia ri nake ni ararwa muci tondu megwataniro koguo muci no nginya urugame na ruha ha gukoroga atiriri muthuri na mutumia ni mahitanirie mutumia agitigirwo ciana ni muthuri okaga weekend kana rimwe mweri akanengerwo mwana athi nake na nyina ndari ho hau hana hathia ati hau hatingithie wega tondu wa riri na no ndenda gucokera oro ringi muthuri ri gukorwo atari hakuhiri ona gukakoya mwana ri mari ngwataniro ri mucio cio no ukurugama na mucio cio ndari hindi ungigwa thina ukaga riria kwaga ngwataniro tondu mandiko moiga thiini wa ibuku ria Efeso makoiga ati inyue ciana mutie ciana itie ithe na nyina nigetha riri matuko mao ma gutura guku thino ri magacire niguo mandiko ma Ngai moigaga na akari kwatiri na inyue ciana ri mani na inyue maithe ri mutikana ekurakaria ciana ici ngwataniro ni rabatarania muno njoroge thiini wa mucie no ngikanura mucie utari ngwataniro ciana nicio isabaga reke julia utikana horo wa ithe na nyina gukorwo matekuiguana ri o affectaga ciana na njira hana atia uhoro wa aciari kende mete aciari aciari kwa gukorwo me ngwataniro ri
ko affectaga ciana na njira ringi ya meciria tondu one thing wambe menye ciana iria twina cio thiku ici ri tiria ciari ciana haria kabere a umuthi nginya ni maroraga na ritho rika riria muthuri arora mutumia nario ni sigi no ni yonanagia kana mwana o ni amenyaga na umuthi dadi na mamu matiraiguana ritho rika na matiraraniria ona ha metha-ini haha ikari ni harehaga kuonania ndo matiraiguana uguo mwana thiku ici tieru tutina ciana twina ciana ngima koguo ni mamenyaga na ni monaga koguo riria maga kuiguana ciana ici no cionaga na mucio ucio ndungiakika ona hanini koguo aciari ni marabatara kunyitana na kuiguana nigetha ciana citu igena kirathimo. Haya, kiuria kingi ndirona gikiyumiria na giki ni andu maranyandikira muthuri wa riu ni areregititwo na ku background wakoraga uria tene muthuri no wakoragwa agitongoria mucie wake wakoragwa muthuri ni taigitwo na kuria keheri-ini ona nitakwirorera roragira na ni maundu marekeka gwake. Reke njuge njokere ringi hau njaria njuge atiriri gutire muthuri oigitwo na ku ni uria weigite na ku tondu muthuri angikiaga taru kuri athuri angi na niyo mugikuya metaga mayuri andua muthuri no ni muthuri muyuri andua tondu wa mbere ri ungikorwo responsible thiini wa mucie waku ri ungikorwo kindu rehaga mucie waku ri watinda kambiri watinda mungetho ri ucoke riu ningi uke ri ni urenda kuria ni urenda kunyua ni urenda gwithamba uraria kikiumire ku urethamba naki thuvuni umire ku uretia irio ciumire naku cirehirwo no ni wabati ukorwo responsible thiini wa mucie ucio riu koguo muthuri uikitio na ku ni mutumia wake ni ambe arore muno niki kiratuma aikio na ku no mwaka hakorwo hena handu ona kiareikia tondu riri ungimena ri we mwenyewe ri ndungi expect andu makwende no ungienda we mwenyewe utuike responsible ndirona haria ungitio koguo aigera ona maikitio na ku ni kwaga na muthuri ndangitio na ku ni undu wa thina gutiri mucio utari koguo ona ungikorwo nduri na mbia na mutumia na mbia gugukira ri no mwigwataniro ri ona utari na mbia ndungiteo tondu ni urainuka mathaa maria magirire ni murania na mutumia ona mutumia uyu no arona maundu na ni arakiona muthe ndari na kindu koguo ndigwicira kwi mutumia wa Ngai ungimena muthuri tondu muthuri ndari no gukorirwo nake to mwega tondu rimwe imera ni ngeicanaga rimwe muthuri no wage onake akorwo atari no riu ri kiu tigitumi kia meno ni mutumia na side line kana ateo na ku koguo ungiona muthuri urateo onake he handu etete treke ndiuria atiriri thiku ici kwina hinya muthuri kuiga kihiko hari muthuri kana mundurume muthuri kuiga kihiko giake hari mutumia wake kana guikarania kurugamia kihiko giake kurigana na mathina maria mekuo na maundu maria mekuo ni no njugire hatina thina ndirona gitumi ona kimwe kingituma kihiko kiage kurugama ni undu wa thina tondu o maandiko maya tuthomaga no mo matwiraga atiri ti thina na tiruo na tikwaga na tikurwara kungituma wendani wa Kristo ukorwo utari thiini witu haria hothe hena wendo na riria haria hothe wa apply wendo kirikano kiugaga wendo ni uhumbagira mehia maingi muno koguo ri kihiko no nginya kirugamio na gwitha thina tondu ndungijaji mundu no muthi tondu nduramenya rucio uria gugaikara umuthi no tukorwo tutari na gia kuria no rucio tukorwo twina gia kuria tariu ri uria njikaire umuthi ri no ko tigwe ndirikarite ira no uria ningi hana umuthi ri tiguo ngahana ru ungindwira no umuthi ri no ukorwo ukihitiria tondu ndui rucio Ngai akanjika atia kurabataro wa andu kwendana na gukiraniriria hindo ya thina no ni makiranirie me hamwe na megwatane ti muthuri akiririe kando na mutumia akiririe kando ni makorwo me hamwe mucio wothe wi ngwataniro Ngai ni arekagiriria kirathimo na andu acio matingihuta ni wohithanitie hiko nyingi muno na kuratikate hiko thiku ici tirakinya mwaka wa gatano hiko iria nyingi kuringana thuthuria wikitwo niki kiraria kingi niki ni murama cancel mundu akamenya niki araingira akingira kihiko-ini hiko ni njohithanitie nyingi no na ndi mwira ona imwe ndanohithania manatigana na ni njohithanitie hiko makiria igana kuma riria ndambiriirio tungata makiria ya igana anso na ku mbere uguo no riu nacio hiko kira gitumaga andu matigane ri ni kuri andu rimwe mahikanagio na matamenyanite na matoyaine wega marikia gukinya thiini wa nyumba ri nikuo andu mathiaga kumenyanira wega tondu hau niho mundu amenyaga ai muthuri uyu tiguo ndamui mutumia uyu tiguo ndamui na riu ri iko o ciothe ungiakwa apply kiugo gitagwo wendo na gukiririria
tondu wendo na gukiririria na thayu ungia ku apply icio thiini wa kihiko giaku na njira ingi ni atiriri ni wende mundu uria wa mukora hana tondu andu othe matihanaine wa mbere andu ti anyina omwe ni ndina kihiko nyumba riu mwaka ni ndirahura miaka 40 na tikuga ati ni mutumia ndageire mwega wa bata no ta mutumia o aria angi onake ndangiuga ni muthuri ageire mwega ona ni hanotha athuri otari angi no kira gitumaga andu makiraniririe ri wa mbere ungimenya mundu ni mukuhota guturania ungimenya mundu ni urihotaga kumukiriria tondu haria mbere matioyaine koguo ingiariria mundu urahikania muthenya wa muthi kana mundu wi thiini wa kira twitaga courtship aikare akimenyaga atiri mundu uyu agira na areri ti mwari wa nyina na ti muru wa nyina kwiko mundu ni araitania nginya na muru wa nyina ri na mwari wa nyina ri no mundu ungi wa kuma na ku tondu hane ta mugikwe na muturukana moka makohithani magatuga kindu kimwe riu koguo ri hatari na wendo hatari na gukiririria hatari na thayu na kumenya na muno makiria kihiko gitingitura tuturaga ni undu wa gukiraniriria na ni undu wa thayu na kumenya na kuyana kindu twitaga understanding na knowledge ya kuigana. Haya kindu kingi kiracoka gutugia mutungatiri ni horo wa gusolve mathina ugakora muthuri kwagia thina ni gukira arakira ike turaro horo itemiria muthuri agakira mutumia ndaramenya mundu ni kianjigeire kana mutumia agakira muthuri ndaramenya niki nyumbe keiro horo wa conflict resolution horo wa gusolve mathina mara me muciiri muthuri agirie gwika atia muthuri anga ninge gukira ti wega muno tondu haria rukireire ri ni horo rikeire eragwo ni horo rikeire ni kurabatara rimwe muthuri ni mugambo ni kurabatara rimwe muthuri akaria gutangikorwo nake muthuri no nginyarie na ugi muno tondu nakuo kuri athuri amwe atumia ao ni wega kwaria uria kuri kuri atumia matarekaga athuri marie na hingo ciothe mutumia muthuri agitumuka kana muthuri riria ekwaria ukaigwa mutumia ndarareka arie riu kona muthuri uyu ri neho ndiraria ngoiga atiri muthuri uyu ri riu nake angikorwo ndekwaria mucii na ni wake ri mucii ucio ni guthuka guthota tondu kwiragwo atiriri ungiona kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene ni kurabatara muthuri arie tondu niwe responsible ya mucii uriku na niwe Ngai ehokeire mucii ucio no muthuri angikira nake muthuri amenya araria na njira iriku tondu kuri athuri nao maragia tari njino no ungiaria wega waririe mutumia ndui ni uramu understand na ni uramenya raini ri urigeraga mundu maikarane mamenyanaga tarungie gwakwa ni menyaga ngugera raini ino tondu agera raini ino ri gutigia thayu kumwe muthuri nabataraga gukira most of the times ringi na ringi gukira ri ni korwo ringi weapon njega kuringana na atiriri ni uhoro ri kugukite tondu kuri horo wa gukira no ni kuri horo tare wa gukira ubatie kwaria we muthuri ugakira tondu ringi ungikira muno ugieterera kalima karia karame karia wona haria riri ugatua guthinga ndukahota guthinga tondu ni maruga kororine ni wego na muthuri kwaragia nake akaria na njira yao nigetha mucio rugame hekirio kingi kiragia athuri na ndenda gukorwo ngithoma ndumiriri gukorwo citumitwo kuria thimu-ini ya kana namba itu ya SMS ira ni 22488 uhoro wa ciana guthondeka ngeni na nyina muthuri agatigwe yika wakoraga ciana na nyina cie mwena omwe atona muthuri atwa kwaria ni ta thirikari yake yika ndari kugo ni mungethaniro hau ri hau ti horo munene muno iyo ni kawaida tondu wa riri mahinda maingi no amenya muthuri ndakoragwo ekuo muthuri no wa gukiumagara ninge ciana obviously ni ciendete mamu wao muno na kaingi ciana ndungimagirania na nyina yani mwana ni akoragwo na ngoro ya nyina muno gukira ithe ona gutwika ni guthia gugacenjia no in most of the times ri ciana ndungihota kumagirania na nyina gitumi ni giki mahinda maingi nio meriko mena nyina ona ringi muthuri ni gukagathio metha-ini no mwana ndangiuka ikare metha-ini eguthie riko akorwo ni kurarugwo ri ugakora ni mariire ona ikirewa metha-ini ta makoragwo mahunite tondu ni marumangire kuria riko riu kuo ndungihota gutigithukania ciana na nyina tondu nyina tumia ni mari ngoro ya ciana muno na riu ri ona maundu maingi athuri mamenyaga gukihitukira
kwĩ nyina tondu nyina ciana nĩ ciiraga manyina mohoro muno ndoe muthuri ndakirugagĩrwo oro ũguo tondu muthuri nĩ agĩtigagĩrwo nĩ ciana koguo kaingĩ ona athuri mamenyaga maũndũ kuma kũrĩ atumia ao na nĩkĩo ndĩrega nĩ kũrabatara na atumia makona ngwatanĩro na athuri nĩ tondu marĩa ithe wa ciana matangĩrwo nĩ ciana rĩ ciana ici nĩ ihotaga gũtuĩka open especially ciana cia airĩtu he maũndũ matangĩhota kwĩra ithe tondu rĩngĩ nĩ mekũigua thoni no nĩ meraga nyina nake nyina rĩ akera mũthenya na mũirĩtu waku rĩ ndaigua ta kwĩna ageni magoka mũthenya mũna no rĩu mũirĩtu nĩ hinya kũface ithe ũguo amwĩre ndĩna ageni magoka nĩ ndĩrendwo ndangĩhota mũirĩtu no wagerete kwĩ nyina rĩ rĩu koguo ndũngĩtigithũkania nyina na ciana koguo mũthenya angĩaga kwĩmenyerera nĩ agũkorwo arĩ nja he mũndũ anjĩra tũtikamũgwete rĩtwa no aratwandĩkĩra kuma Bungoma araiga atĩrĩrĩ airitu arĩa mekuo thikũ ici mũndũ akĩhikania rĩ aingĩ matiraigua matirenda gwathĩka aingĩ matirenda kũigua mũthuri na watuire rĩngĩ ũgakora ona matiretwo kũndũ kwĩna baba wao ũhoro ũcio wa kwaga mũthuri kana ithe magĩkũra nĩ ũracoka kama affect matuĩka atumia a mũthuri agakorwo rĩrĩa arerirwo nĩ nyina hatarĩ na ithe na njĩra ĩngĩ nĩ mũirĩtu wa single mother correct rĩrĩa kwagĩa na mũirĩtu wa single mother rĩ rĩrĩa mũtumia wika rĩ abati gũikarĩra itĩ igĩrĩ gĩtĩ gĩake na gĩtĩ kĩa mũthuri koguo mũtumia ũyũ single mother rĩ nĩ arabatara Ngai mũingĩ kana Ngai mũnene nĩgetha ciana ici ciake angĩaga gũcirora no amenya rĩu itirĩ na ithe koguo harĩa roro ĩpũrĩagwo nĩ ithe rĩ no amenya rĩu ndĩrĩho rĩu ũrĩa wĩho nĩ nyina na nyina arabatara gũikarĩra itĩ ici na aikarĩre na njĩra njega koguo niĩ ndionaga gĩtũmi kĩa atĩ mũirĩtu tondũ ndarĩ na ithe ndangĩikara wega nĩ tũrĩ na ũira wa airĩtu erĩ atatwana maikarĩte wega na nĩ a single mother koguo na single mother nĩ marahota gũikaria mĩciĩ yao nĩguo ingiuga na makarera ona kũrĩa airĩtu mahikĩte moimĩte gwa single mother maikarĩte wega mĩciĩ yao gũkĩra na mũirĩtu umĩte rĩngĩ kũndũ kwĩna mũthuri na kwĩna mũtumia yani ena ithe nena nyina ũkona na ũcio na nĩwe mũru mũno ũgakorwo no rĩngĩ wa single mother single mother ona nĩ mareraga ciana wega onao tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ metereire wa kuma na kũu nje gũtirĩ mũndũ riuma na tho no rĩngĩ mũtumia nĩ agaga kwaria mũno kũgate we thoguo nĩ egũka rĩu kona mũirĩtu ndararerwo wega koguo kaingĩ nĩ mũndũ kĩũmbe ti kũringana na kũrĩa areretwo nĩgetha ahote kũiga mũciĩ wake tikorwo areretwo kũndũ kwĩna aciari erĩ kana kũrerwo kwĩna mũciari ũmwe asante he kĩũria kĩngĩ ndĩrorio mũthuri na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ gĩa gũtest gĩa kũgeria gũtest mũndũ atĩ mũthuri mũũgĩ rĩ agĩrĩire kwandĩka indo ciake ti mũthuri mwega mũthuri mũũgĩ agĩrĩire kwandĩka next of kin mũthuri mũũgĩ mũthuri mũũgĩ abati kwandĩka rĩrĩ nĩguo kũringana na atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ ũguo aranyandĩkĩra rĩ tareke ndĩgĩthome wega nĩ kĩũria gĩa gũtest tondũ aranjũria atĩrĩrĩ tagwo Njoroge wa Trocadero kũrĩa Eldoret mũndũrũme mũũgĩ rĩ agĩrĩire kwandĩka ta next of kin wa indo ciake ndanaiga mwega aiga mũũgĩ rĩu rĩ hau hono haritũ no mũthuri ũrĩa mũũgĩ rĩ nĩ aikagia maitho kabere tarũ igĩkorwo mũtumia wakwa nĩ nyonangaga ũrĩa tũtwarithanganagia rĩ na tũtiguanaga wega rĩ tondũ wa mbere tũtirĩ hamwe na tũtirĩ ngwatanĩro ndĩ mũthuri mũũgĩ na rĩngĩ nĩ mũtumia ũtangĩhota kũramata indo ũrĩa atumia matagĩ kũramata atwamũhikirie wĩna ngũkũ yarekagia itumbĩ ũkora rĩu nginya ngũkũ nĩ yathĩnjirwo rĩu ona to ũguo wika ona mũtigĩte mũciĩ rĩ ti to ũtigĩte mũndũ kuo rĩu ũgĩcoka nawe indo ciaku mwandĩke rĩ next of kin rĩ na wĩna ciana iharĩa rĩ ndũĩ nĩ ũkũrora ũkona ũyũ ona ingĩhĩtia ng'aũki ũmũthĩ indo icio ciothe no gũciendia angĩciendia nĩ amegũcaba nĩ ciana koguo mũthuri mũũgĩ rĩ niĩ next of kin rĩ abati kwandĩka ciana ciake angĩkorwo mũtumia ũti responsible no ĩkorwo mũtumia nĩ responsible rĩ ndũbati kwandĩka ciana next of kin mũtumia nĩ ũbatiĩ kwandĩkwo tondũ mũtumia rĩ kwĩna atumia matigarĩte mekuoru no kũrĩ matigarĩ ega matigarĩte maroraga mĩciĩ wega na ona mũthuri angĩehera mũciĩ ũcio ũgakora bado nĩ ũrũgamĩte tũtingĩaga mĩciĩ ĩtatũ ĩrũgamĩte na mũthuri ndarĩ kuo haya kĩũria kĩa mũico tondũ nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mũciĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩra mũthuri
ahingie nigetha kihiko giake kirugame tondu nigetha ahote gwikarania wega na mutumia wake na ciana ciake. Muthuri undu ingenda gukwira muthenya wa umuthi nigetha kihiko giture na ngwataniro iture no mwako korwo wi muthuri mugi no korwo wi muthuri responsible no korwo wi muthuri wonaga kabere umenye umuthi haria turi tio tugakorwo rucio mwana ucio waku haria ari umuthi ti wagakorwo rucio nigetha kihiko giaku giture ri ambĩrĩria kũmatha ngwatanĩro na mutumia waku na ciana ciaku tondu kuri athuri amwe nao umuthi matirĩ ngwatanĩro na atumia maticaragia ngwatanĩro ringi angorwo ni wendo wake ri autwaraga na kuunja no gwake nyumba ri wendo ucio nduonekaga ona mutumia ndari na uira wa wendo wa muthuri uyu atwaraga wendo wake na kuria na muthuri uyu ni ukona thina hindi iri ugakura tondu riri ukabatara kwendwo ndukendeka tondu riri urabataraga kwendwo ndunareka wendwo uratwaria wendo naku na kuria nja riu ni wega ona ndagika ino oguo wina hinya no guo urathukuma wambiririe kumatha wendo waku na mutumia na ciana nigetha riri ukaremererwo ri ndugathie na kuunja andu aya no magagutungata tondu magakorwo na wira riri ari na hinya ri ni atutungataga riri ari na hinya ri ni atuthomithirie taru ni ciana ciakwa ndacithomithirie na riu muthenya wa umuthi ri amwe ndathomithirie ri maikaraga makoiga atiri na ndagito no watuthomithirie ri gakiri kau niwe ndaikiria ndu ni watuthomithi nona riu korwo ndiathondekete wendo na ciana ri na mamu wao ri nona umuthi uyu o ringi koragwo ndina thina na riria gakura ri ona thuri ingi maragikua ringi ti tondu wa gukura marakua ni tondu wa thina na kurekererio na gutiganirio na aratiganio tonake ni atigani koguo no ndare muthuri riu umuthi niguo urathondeka rucio rucio ruthondekagwo ni umuthi no kururi uriaga withi ungiaga kumenyerera umuthi rucio rwaku no rugathuka na rutikagira amwe athuri maikarite uru ri maikaire ru tondu ira riao ri matiari thondekire ndungi expect ndunathondeka ira riaku no muthi waku wagire na rucio rwaku rwagire umuthi na rucio ruguthondekwo ni ira thondeka ngwatanio ciana ciaku na mutumia waku mutumia ni athondeke ngwatanio na muthuri wake na gutikareanirwo nguru tonda mandiko ma Ngai moigaga ti tondu wa riu thaici no ni tondu wa rucio rwega ri na mucie mwega ri na ciana njega nigetha rucio tukahota gukorwo na family njega ireretwo wega ni undu wa umuthi muthi niguo gutuma turere family ya rucio he mundu tugwitikania nake hora njira atiri tutigathukania andu ni gukorwo angorarirwo ni single mother kana arerirwo ni family yothe mundu niwe ahana uguo kiumbe taru araiga we areretwo gwa single mother no we ni submissive kana ni endete muthuri wake na ni etea muthuri wake na ndangenda mundu ungi aikare uria ona mamu we single mother agikara exactly koguo ni wega rethi tumenye ati going forward kuri maundu mekwanjia gwicokera makuonania bata wa kihiko kihiko ni giguthie kigiaga gitio kihiko ni giguthie kigiaga gitio na kihiko ri gitirathondekwo ni undu mundu ne wa single mother kana mundu ena ciari ri kihiko kirathondekwo tondu ona muiko igire atiriri kinya kiri nikio kiigaga ona kinya kiri kiria nikio kiigaga ni tuge kiria nikio kiigaga koguo ri ona no ukorwo tari na ciari na wiige wega umuthi ni andu aingi muno marugamite wega na ti aciari ningi ona korwa ciari kuni maikarite uru ri to mwako gaikara uru thank you ona we muthi no ikare wega bishop jetikiria huthire kanya gaka ndaike imwe tu ngwire utwitire igongona ndirigwa ni urakunurwo tuike archbishop riu thank you muno yes ni ndugatite kwa ihinda ria miaka riu ndiracekera miaka 40 na bururi witu wothe ni uronire tari wega unyongongerere madaraka tondu ndiraturaga ndi bishop na ngoretwo ngiriria reverends na pastors no riu mweri 26 niyo jume eno eroka ni kuri na igongona ndina riu nene muno ria kwamurwo gutuika archbishop riu ni ndirithagia ma bishop archbishop arithagia ma bishops na rigakorwo kuria Genia High School muthenya wa Saturday no eroka na tugatongorio ni archbishop witaga hakaingi muno witagwo Jerry Kibarabara na tongoria ingi ni joine magoka na ni ndamunyita ugeni inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu inyuothe okai nigetha
tucereke ona ithuĩ guoko kwa Ngai tondu nĩ ũtugi wa ona gũkinya hau rĩ ti kũhunjia mũno kana kũmenya reke tuge no Ngai no warutaga mũndũ gĩkĩro gĩkĩ akamutwara kiu kĩngĩ. Asante sana. Mimi wasiru tumana Bishop Harun Garuya ndibita Garuya senior to nigukire Garuya junior ni baba wa Garuya junior na tukite guku muthi ehubite ngũbia ya mutara ni tukoragiria uhoro wa itemi ria muthuri hari uhoro wigie kuiga mucii kana ureri wa ciana. Muthe kiumia giukite ni ngugeria kurora kana tugucaria uhoro naguo tuone itemi ria mutumia hari uhoro wa mucii kana uhoro wa kuiga kihiko na no turicoka ringi turore nginya itemi ria ciana na makireheria ciana cienini na kinya ciana iyuka kugimara. Hano tugutiria tabaraitu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucine handu-ini ha kamwe wa Kang'ethe uria wirutha njwe no ara enjoy ni ngukorwo ngimenya arenda guthie mwena uriku kana arathie matura mariku na aracera matura mariku ni ngumuria nigetha Ngai kwira kuri ari kuria mugucemania nake ndenda gukwendera muthenya mwega wina irathimo cia Ngai muthenya wa umuthi to ndarikia haha ngucoka mwena rongi wa studio guthomere mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3 nigetha nake Ndiritu Ihura akorwo agitwarithia na mbere tabarira yake muri gena muthenya mwega Ngai wa mwega kurathime no rori magukumia. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Mareto makwa njitagwo John Maina Gatambo na ndigugu kwa Golden Dreams Lands and Property Limited. Ndona mena migunda mena ploti njega tondu riu nikuo ngire ndeka-ini ino mundu othe ungiigua no ende kuigithia na Golden Dreams no ke tondu ni ndona ni kundu kwega muno urimi wa mburi na kurima urimi uyu ungi wa watermelon. Tucere office-ini itu Ruiru Town PD House gorofa ya gatatu kana tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. gwatira rwimbo muthenya no ugakia rwita rugambi thiini wa thimo yaku hihinya *860 *280 hash ririkana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Wow, ni guthaka muno. Niki githaka ndirauga ona mundu ni arona kanya gakwirorera kindu githaka. Urathekio ni ndu ni ndagika ino ndina stress nyingi tondu no muhaka thondeke cai. Mahira The Great Oasis Gardens kuria Nanyukie na ngondo ino iri ndeka 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres. Tweete otha ici 0790 300 Urimi ni biacara ihimbiirio ni andu aingi guku bururi-ini. Twambite kuhanda makorobia. Riu nona haha ni nguku itagwo Harvard. Gitunguru giki gitungu thiini wa bururi gitikorwo gikingi. Njira cia urimi cia kinduire ni hitukitwo ni mahinda na riu arimi aingi marahimbiria mitaratara ya kiriu ya urimi. Nyumu itagira mbegu ri muteagira ikinya ukirima wega thamaki ni ucokagia mbeca. Mundu ndakaige ng'ombe ni undu no kuiga tu aige ng'ombe na amenya ni ng'ombe ramwe faida. Mathoko namo ni mahingukite na murimi riu no endie magetha make ona nja ya bururi. Thoko tutingihota kumihunia. Bata ni turime kindu kirendekana na kindu kiega. Nyitanagira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya mugambo
wa mũrĩmi o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũmũrĩkĩra maingĩ megiĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ witũ ona nja ya bũrũri nĩguo tũgũthomithie na tũgũcanjamũre. Ndigutwaraga outing kuria Mumbai neko niĩ ndiũĩ nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa Icanjama mabio nani ũthũkagia maũndũ maya nĩ aĩria gwĩka moga ũguo mathire mothe nĩ mũtũka twĩ naũ amire korarĩa na ũhoni wendo supply ũguo nĩ gwakwa rumena ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV.